Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Jumwa Diaspora Television, njũkire gwetha kaũirũ gũkũ ka ngari yakwa ĩrehete disaster. Gũkũ nĩkuo ngũraga tũpati, ngagĩkĩra ngari rĩrĩa ndatua gwĩthondekera. Nĩ ndĩrutaga gwĩka o kaũndũ at least ndigagĩtuĩke no gũkĩrutua mbeca mũhuko o kahora. Rĩu ndauga ngĩũke ngĩrore kaũirũ gũkũ na nĩ kũhiũ, gũkũ nĩ kũhiũ mũno, nja nĩ kũhiũ. Gũkũ tũgũraga pati, haha nĩ kũgũra tũpati twa ngari, gũcenjia ũiro, tũbana. Nĩ gatuka gakĩrĩ kega. Nani ndauga nĩ ngũka kũrora kaũirũ haha, ndauga nĩ ngũkĩmuoera kabica kanini ka video gatarĩ kanene mũno. Ngĩrorangaga kaũirũ haha karĩa ndĩrenda. Ndĩrona ta ndĩrakona somewhere haha ũguo, tondũ ndĩrenda kaũirũ gaka ũguo nĩko ndĩrenda. Na nĩ kũhiũ mũno, nĩ kũhiũ mũno arata akwa, na ngakena mũno ngagĩcokia ngatho ngũkĩgeithia Mother's Day ĩrakĩhĩtũkire tũrakĩrĩ na inyuĩ Facebook ngakena ĩni na mũgakĩrorangagĩra tũ video twitũ kũu YouTube, ũgathiĩ o hau ũga subscribe rĩu ũgatũteithĩrĩria ũguo na arĩa angĩ. Kwĩna indo nyingĩ mũno gũkũ, kwĩna pati, maguta ma mburĩki, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Ona ndingĩkĩhota gũgĩthiũrũrũka yothe tondũ ĩkĩrĩ na tũũndũ tũingĩ twega. Ici nĩ pati cia tũkari, tũ sensor ikĩrĩ ona goro no ndũrĩ no nginya ũgĩthondeke ngari yagĩthũka kũringana na ũguo ũrona ĩtariĩ. Okorwo nĩ ngari tũtũ tũitĩi twa maguta nĩ ũragĩtuona hau, tũũndũ twega tũũndũ tũingĩ twega. No enjoy, nĩ wega kwĩ ta rĩngĩ gũtura gakari ũguo ũgathondeka gakari, cuma ũkũhota kuohora rĩ, to mũhaka ũkĩrĩhwo mbeca anyway. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Ngari ciakwa nĩ ndĩthondekangagĩra tũngirobu twa matawa nĩguo ũgĩciona cikĩrĩ oro haha, nĩcio ici. Rĩu kaũndũ ta kau ũguo na nĩ kaũndũ gakĩrĩ kega. Ũngĩtonya mwena wa YouTube nĩ ũgũtũkora kũu Juma Diaspora Television na tũhe subscribe yaku nĩ ũkũrathimwo na no ũgĩshare nĩgetha hihi ona mũndũ ũngĩ agakĩmenya kũrĩa tũũndũ na tũtungata tũtũ bũrũri wa Kenya nĩ gũkĩrĩ nĩ mbeca nyingĩ tiga akorwo nĩ gakĩendaga security ya gũkĩnyitĩrĩra. Rĩmwe andũ nĩ makĩaganire marathiĩ nginya studio gũkĩiya indo cia studio. Rĩu na no wega hihi gũkĩmenyerera na kwĩgitĩra mũgĩkũyũ oigire ti guoya. Ĩĩ gĩai na wĩroreri mwega na nĩ mũkũrathimwo. Ha marĩtwa makwa ũrĩa ndĩmwĩraga ndirĩ ndagarũra no John Mungai. Na niĩ ngĩheagwo kamweke kau nĩ Jumwa Diaspora Television. Na ũngĩkorwo wĩna gacũgũ gaku kana kaũndũ gaku ũrenda kuga, no ũtwarĩrie na kũhĩtũkĩra namba itũ ya Jumwa Diaspora Television 2052405946. Ĩyo nĩ Jumwa, nĩ namba itũ ya studio 2052405946. No ũtũtũmĩre ka message na hihi no tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na kaũndũ kau ũngĩkorwo ũkĩenda twĩke. Ũrathimwo oro harĩa ũkĩrĩ nĩgetha hihi ũkĩgĩe na ihinda rĩega. Tũkwaria twaririe, ĩni twaririe, tũgĩthiĩte oro wega. Nĩ kũhehu mũno, nĩ kũhehu gũkũ thĩinĩ nĩkĩo tũraregera kuo nĩ ũndũ nĩ kũhehu. Mahinda mega, ũkĩrathimwo mũno.